Aya, thank you muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri. Mundu gwitoka Mara kuma Narok arauga Mheshimiwa Waititu araria ma ati ne hinya mugikuyu gucinda guku Nairobi niguo arauga. Kama ririkanai agikuyu amwe ne mathurire Governor Kidero makiaga guguthura ni undu hihi wa maundu maria monaga winamo kana wekaga kana ngumo ria wari nayo guku Nairobi hindi Mheshimiwa no kuririkana hindi niguo wekaga ati no amaikagia muno hindi yo na andu aya mari middle class a Nairobi magikurega niguo gutuikaga aingi makiona Kidero ta kiria muno hihi ni ingikwira mari andu aria ni matathuraga mathuraga Jimna andu aitu no kuregereria kwa Kidero ago gwigikuru giathire Kidero ri no urore na toto fige no gukwiraga Kidero atucindire na kura 22,000 na kura cia Kidero ri na cia Raila ri ciatiganite na ngiri imwe tondu Kidero ari na 692 na Raila ari na 691 riu kuguo ri onogo ni andu anini muno na ngakwira atiriri andu aitu aria ingi matathuraga ri mathurire Jimna na kuguo ri hatiri agikuyu ni ingikwira ingikwira namba nene tondu ngikirora ri cia Kidero itiangikia kiri nyingi muno gukira cia Raila tondu tigukiuga agikuyu mathura acio mathura Kidero no mathura Raila no wende gucoka Nairobi kuhura siasa ku we no ni already ni thiete Kiambu na ni njiganire na ni gwenda kwira andu atiriri ni ndi thiini wa Kiambu na hakiri ciakwa na mwiri wakwa na maundu mothe me thiini wa Kiambu no ndimere atiriri tungigia na governor wa Jubilee thiini wa Nairobi ri twi ha Kiambu ri no tuteithanie muno na ithuĩ ta andu a Kiambu tuteithike muno tondu wendi witu turi Kiambu ri turi ukaga tukaria na governor wa Jubilee Nairobi tugateithika ogo ni matatu tari ungirora ciothe cia Kiambu ri ciukaga stage ria nene yacio ni Nairobi riu kuguo ri na ni ukuona mbare ria koragwo ogo ni ta hukazi ri kwi hukazi nyingi muno andu aya onjoria nini maumagoro muthenya Kiambu magoka Nairobi kuguo ri tungikona governor mwega thiini wa Jubilee Nairobi ri na to mwaka akorwo ni nie ri na no mwaka akorwo no tuteithanie tondu mundu tukuhota kwaria hindi ria kura ciroyagwo ri miario ria yaragio muno ni andu aria maragia hindi omwe agatiriri gikuyu kiume Kiambu kiume Murang'a kiume Kajiado na kuria kungi muke mwekura Nairobi nigetha mukaingiria mundu wanyu ahote kurora indo cianyu tondu yanagiria kayo na ndira mwena mundu ena mburi akirora mburi ri ni agucirora wega makiria riu wira ucio wothe warutirwo ni athuri warutirwo ni andu matiganite wakorehe andu mwekura guku ri urenda uhane ta worira thi Mheshimiwa Waititu ukiuga gikuyu githie kinengere kura cia mundu ungi reke die njoke ngure undu mwe ithuĩ ni tweraga andu uguo moe na undu kariganirwo naguo atiriri abothikiririe na andu aya akodi a ODM ri andu aria othe methika kabira icio na Ruiru moire kura Nairobi magirire aria mayathiri bothe mafactory ni yathiriva makimarehe Nairobi aria mekinya Rimuru aothe na macamba-ini marutitwo na ku makoera guku kuguo to ithuthika tware ha kura ona aria ni marehaga kura no riu ni ngakwira atiriri ungirora kuringana na utafiti uria urekirwo ira turi ni gukuonia atiriri aria maugaga Nairobi ni enene ri riu ni makimenya atiriri Nairobi tha ici tithwe twi nayo ina kodi no na githurano ko kirekagwo ira ri bado no ingirathire gwiki gwi kodi na koguo andu magirire gukenera tondu nie ndi mundu korwa hingurite meciria magirire gukenera debate ino ikuo tha ici nigetha atiriri twetereire gugathi 2017 ri giti kia bata kia governor wa Nairobi kiria kinyitite indo citu ciothe ri 90% ni mugikuyu gioke kwe Jubilee riu koguo ni hakiri yako no yo ndirauga atiriri please andu itu ni mahingure meciria tha ici twina kiama kia Jubilee kina kabira ciothe na ni ndiracokeria president Uhuru ngatho muno ni gukorwa atiriri we ni atunyitithania na kabira iria ingi kuma uria tunyitithanirie na andu a Rift Valley riu ningi ni atunyitithania na kabira ici ingi na president Mwai wa Kibaki bado niwe wari wa mbere gutunyitithania ta andu a Mount Kenya region kuguo ri andu itu no ni mahingure meciria mamenye atiriri kunyitana guku turanyitana na kabira ici matukorwo twi kindu kimwe ri ni undu mwega muno hari mugikuyu maica magoka mathutha-ini nigetha mugikuyu ndakorotagwo tutikanagia na kiundu kiria kiari kia 41+1 hau uragwa horo wa gite kia governor wa Nairobi kioke kuri Jubilee hau SMS cirajira ni uroiga wega no ha uracoka koiga ni wa marwa andu makarakara tondu ngrare kariri andu othe marugamite ni mathuro ni mwingi wa no die na nigauga atiriri ona kaini ndi na kura cia Nairobi ciothe muko
atakiri ndira kura ciothe cia Nairobi niĩ na agirika uga atiriri mundu ndaheane woni wake ni akiri woni wakwa ndiraheana na ngaheana na point ngauga atiriri wa maru agiuka ri guku Nairobi kwina kura 300,000 itanyihire 300,000 cia baruhia na kuria kwao ri mena hakuhi kura makiria ma milioni 2 tungimeka kaundu ona ithuo guo ri no kaundu ga gukorwo atiriri ni twamarehe hakuhi na ngacoka ngauga undu umwe aria thaici mara kashifu na aria maranegenera na aria marona njikite uru na aria mare na kei ndiragucokia atiriri utuku maciraga na kodi awara mona maria gikuyu muthenya no utuku makorogo maria ODM ngacoka ngakwira atiriri thikiriria tari ungirora ogoro ndita hindi ria Sonko ni okite Sunday kuria kuria Ruiru makiaria mena kabogo acio riu ringi kwira ri tondu twakire na obunge hindi wengire ni andu nie njui acio ni andu a biacara emwe na maturaga hamwe na nikio aiguire hindi ria Saito Tiaro athomete list kuria bunge ri ya kuga andu aria mendagia ndawa ni mathomirwo hamwe acio ni andu amwe wena wira no guo no magithomirwo bunge kayo taradi hasa ndie kiriho wena wira hasa ndie ho ya hasa ndie ho ire athomirwo bunge na niguo ndirauga ngakwira atiriri acio ni timu imwe na mona ni threatened nditha iciri no mwaka manyitane na ngacoka ngakwira atiriri ogoro ni guo ronire Maina Kamanda akiuka kwaria ndeto cia kwari ngwire mari ni atiriri Nairobi ino ri we ni uturaga thogothanagia ciaca cia guku acirukaga na njira ciothe aburukaga mwena uyu aburukaga mwena uyu twi hindi ingi twi bunge iyo ingiri uririkane he hindi a supportete mayor wa mwena wa ODM agatiga mwena wa Jubilee wa PNU riu koguo ri we na history ya ukorwo muthi araugo muthi rucio akaugo muthi agathogothanio riu koguo ndi ndenda kwira andu atiriri nie gutura ndugamaga imara na mugikuyu gutura ndugamaga imara no ndu uri ungimateiria na gutura ndugamaga imara kwaria ma ke nguthomere SMS kuringana uria ciroka Mheshimiwa Waititu nuronekana wina murugamo ucio ni mwega wina kihoto ta mukenya kuheana maoni maku uyu aretwa Paul kuma kuria Mombasa uliza Waititu kwa nini anaingilia siasa za Nairobi na alitoroka Nairobi agoje anyoroshwe na Kafogo huko Kiambu ati utanyoroshwa na Kafogo Kiambu ulitoroka Nairobi sababu uliona watu wamekukataa Nairobi. No wewe mwambie asome utafiti wa jana ambaye vile ilisema ndio ajue kitu ya kwanza vile kunaendelea yeye aji update na ile maneno inaendelea alafu nimwambie kitu moja kitu ya kwanza katiba ituri mundu ni etikiriti arugame haria hothe agenda kurugama ni right yakwa kuona guthie kafete ndekie wira uria watigirwo ni Mheshimiwa Muchai ndiye nditare mujumbe wake by the way hindi atwari guku ndiye ndare mujumbe guku embakasi mujumbe wake ni kugo na ndario councilor wake kugo ari murata wakwa na ne ningiri ni na ningiro wake abu kugo guthi Kiambu ri ni guthi muci no ririkane atiriri ni guteithio wateithirio kuma Nairobi guthi Kiambu no kihota na tabata gutukana wateithirio thikiriria tare president Kibaki hindi ona kiaruka ma guku Nairobi na siasa cia thire oguo ikinyo nake agicoka uthaya kugo ni kawaida gucoka kwa muci na ngwenda gukwira atiriri mahedi no mahenanio maria muothe mari henanio ni njui guhakwo giko na njira ciothe kuri andu maregeria kuga kama ukinya ni thuguma uriri no andu ni mohegire ona thiku icio ngihenania atia ari orahendia umenyage mbere hakiri oro nao ni maramenya atiriri we ni kuhenania urahena ni maramenya ni propaganda ureka atia urahura gutukana ni guteithio wateithirio nigetha ugena muturire kiuteti tondu ni wakihotetwo guku Nairobi hindiria mutigaire Mheshimiwa Muchai yakuire na gitigia kabete giki giothe ri handu maguteithirie muno ndinga kwira atiriri tondu wari na ngaragu ya abothikiririe reke ngwire hindi ciothe hindi ya campaign ri mundu ateithagio ni andu aingi kinya na mahoya ni kana uranyita mundu ateithagio ni andu aingi ni tondu kunde kuro rakihoya na riu mundu ri ona ni gukire mundu we guku Nairobi na niyo mundu we kafete kugo no ajariririe riu go ni ndigikana ni ndateithirio ni andu na no ndimacokagiria ngatho mundu wa ndeithirie na njira iro yothe angiandeithirie na andeithirie nayo no ngauga atiriri kwaria ma na no gucokera hau andu a Kiambu me interest nyingi muno thiini wa Nairobi na kugo mundu wa Kiambu ri Nairobi ngiagira ri
muno ri korwo na governor wa Jubilee ni munyaka munene muno hari andu ake rugamira hau Mwaura ni ekuria Gatanga aruga Kamau aya atongoria itu no anga maheagwo kindu ndingetekia ni Waititu uraria miario iyo araria iguru rigie Nairobi na Nairobi ni itu ni Mwaura kuma Gatanga he kindu uhetwo ni Eugene Wamalwa ni getha umwendu ni reke ngwire thikiriria kana kwiriire ni reke ngwire na andu ni moi history yakwa thiku nyingi nie ndiri andu acio agutinda magicoterwo nie ndiri ndakorwo ndina ubroka wa siasa thiini wa Nairobi andu ni moi na ni moi no uturite mubroka wa uko Nairobi wa ite cia Nairobi na nikio ite cia Nairobi ciukoretwo ikiura nie ngakwira atiriri na nigucokera ringi Joy kiama kiria riu turi thaici ni kia Jubilee na kirarehire ciama 14 hamwe na kamire ciama ici 14 ri kimwe giakio ri ni New Ford Kenya iria wa Eugene Wamalwa na ni maravunjire kiama kiao marahinga nduka yao maroka maraingira Jubilee na already ri mwaguko guo ri hari ni ri na ni gwenda kwira andu aitu mahingure meciria tukaribisia andu aya na tumetikire ta andu a Jubilee na tucoke turirikane undu umwe riu kwanjiriria riu ri mundu witu urugamite na tigiti wa Jubilee kana ti mugikuyu kana mugikuyu turi muhuragira kura ta mundu witu tondu ni twanyitana nake na ni ndirakwira uguo kuma na atiriri twi bungio na riu thaici ri tukoragwo na kabira ingikinya ta riu andu na ringia matiui ate kuri turukana bado a Jubilee tukoragwo nao ajumbe mathuritwo kuria ndiganu banyita riu koguo ri andu ni mamenyage atiriri andu mekuingira kiama kimwe ni matuika andu amwe na undu uria wi fatari ni atiriri mundu uria guthurwo Nairobi ri oke na kura cia kuongerera iria twi nacio na ningi kura ro icio ri bado ciuke na iteithie president witu itikamuteithie we wika imuteithie na iteithie ki president witu haya thegio he mundu ragwa atiriri Gatundu North na Gatundu South ri matikuonete uyo aretwo Karis duonekete ku Gatundu ciere duonekete ndingikorwo njonekete kundu guothe thiini wa Kiambu ni ngwira andu guo no ni koragwo ngegeria hindi guthie ngeragia muno kuonekana kuria ngihota guthie no ngamera atiriri manjeterere no mari ukama twaranirie nao na ningi oro uria turagithie ri he hindi gwikinya ciaca ithie igikuhagiriria na kugia na ihinda ria gwika ciaca cia gwithio ro muthenya kundu guothe no ngwenda kumera atiriri makorwo na witikia atiriri nie ni Waititu uria wacaguritwo ni andu a Nairobi yothe constituency 17 ndimatongoririe ciaca cia Nairobi riu muone mundu ajuaji Nairobi yothe ri muonete ni woikuhota kumathungukia na abathikirire ndefuragi biara wa Nairobi na ngihe okura makiria magiri maragana matandatu riu tondu riri iyo niyo riu kuorete ya Waititu riu uguo niguo ndendo nyite Kamau na nie ndathire Kenya nomination ina jibula la ngibucinda haya kiuria kia mwisho ndenda kuhora mheshimiwa kiuria kia mwisho umuthi president yakora kiri horo wa kiama giki murathondeka kia Jubilee na nikio hi mugakiuthira aingi anyu gukirugama 2017 ndenda kuigwa maoni maku iguru rigie nominations ningi kwira atiriri ugenda cigekwa ati wauga aingi anyu mukarugama nakio kwenda ukwira andu othe Mount Kenya region twagirire gukarugama na kiama kia Jubilee nikio kiama kia president witu nikio kiama kia deputy president witu nikio kiama kiria tungirugama nakio kingituma president witu akorwo na hinya na nikio kiama kiria thaici tuhotete kunyitithanio na kabira ingi ni president witu koguo ni ngwenda kwira andu atiriri they support munene muno wa uria president areka na nie ningi thuritwo na tigiti wa Jubilee koguo na andu mamenye atiriri nomination cia Jubilee ni turerwo na ni twitikitie uria twekire nomination kabete ciekirwo na njira yari na waraganu muno gutiri mundu wanegenire andu mareciria ta gwakorwo na confusion na nikio kinya andu aingi ta Kiambu maretigira githurano ni gikaiyo andu angi mareharirio uria makaiya githurano na ni tuwi ona andu angi thaici ri marauga atiriri mwena umwe ri ate acio nio mehariirie wega uria mangihota kuiya githurano no ngamwira atiriri maririkane undu umwe Kiambu igakorwo imurikitwo na maitho mothe na gutigakorwo na confusion tondu gwekwa atiriri
ogo ringi ni kurekwo githurano Nairobi Kiambu kia nomination ri gutigakorwo gugikwo kundu kungi itigekwo muthenya umwe gugakoragwo muthi ringi kirekwo Kiambu rucio gigekwo Murang'a thutha thikũ igĩrĩ gĩgekwo Nyĩrĩ thutha thikũ igĩrĩ gĩgekwo Vihiga thutha thikũ ithatũ gĩgekwo mwena wa Rift Naikuru nĩguo tũgeka rĩu koguo gũtigakorwo na confusion ya andũ rĩrĩa mareciria rĩu maitho mothe ma kĩama magakorwo ha nĩ wanyita magakorwo hau na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ mũndũ ndangĩrehe arũmĩrĩria kũrĩa gũtarekwo hapana ũngĩmarehe na kĩ reke niĩ ngwĩre ũndũ ũrĩa ũgakorwo andũ gwagĩkorwo na kura yaku na kura yaku nĩ irakĩonania kang'ethe kũrĩa ũhũragĩra isn't it ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ metereire mũno atĩ nomination nĩ ĩgakorwo na gĩthurano koguo andũ othe mahota gũkaumĩra gũkĩra ũrĩa andũ mareciria na niĩ rĩgwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ a Kiambu magetĩkĩra kumĩra hĩndĩ ya nomination mathurane hĩndĩ ĩyo tondũ kĩu nĩkĩo gĩgakorwo gĩthurano kĩrĩa kĩnene na macoka makorwo na wĩtĩkia atĩrĩrĩ niĩ Waititu ndirĩ mũndũ fake niĩ ndĩ mũndũ real ũrĩa manyonaga noguo huana niĩ ndirĩ pretend nĩ kuona toka kĩgeranio kĩa EACC kamĩtĩ ĩno ya kũrora mĩtugo ya mũndũ na ũigĩrĩrĩki wa mũndũ nĩgetha heo marũa ma kũrũgama nĩ kuona toka hĩtũka EACC niĩ reke ngwĩre koni ũririkane ona ngĩrũgama kabete andũ nĩ mageririe kũrehe cira ũcio na ndareheirwo macira matano rĩu gĩkĩ nĩ kĩa gavana abathikĩrĩria na ma sponsetwo nĩ ũyũ tũracindana nake magirie ndũgame kabete no rĩu rĩ andũ matikariganĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ watho gwĩ sheria ĩrĩa ĩtaranĩirie ũkiuga kiugo kĩu vocabulary ya integrity rĩ he watho ũrĩa warĩtie ũhoro wa integrity ti kiugo ro ũguo vocabulary ĩtarĩ gũkĩra kũhĩtũka nĩ kĩngĩhĩtũkĩte hĩndĩ ĩngĩ na he watho wa kuuga ũguo no mũhaka ũkorwo wohetwo mĩeri 6 enova na ũkorwo exhausted ũninĩte kĩrĩa apiru ciaku no kĩo kĩgirio rũgano thengio mũno mheshimiwa running mate waku agakorwo arĩ Kiambu niĩ ndingiuga thaa ici ndiũĩ running mate wakwa nĩ ũgakorwo arĩ marauga nĩyo no niĩ ndi mũndũ njugĩte nĩwe running mate ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ ngarehe mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku na mũndũ wĩna kĩndũ akarehe in terms ya hakiri wĩna value akadi harĩ utongoria wa Kiambu na njoke njĩre andũ mũndũ ũmwe tini nyika ga decide no gũtuĩka running mate wakwa aka decide nĩ andũ aingĩ andũ mahĩtũkie arĩ ũgo nĩ ũyũ kana ũyũ niĩ tini ngahĩtũkia tondũ ndĩrenda atĩrĩrĩ utongoria wakwa thĩinĩ wa Kiambu rĩ ũgakoragwo nĩ utongoria wa andũ nĩo metĩkĩrĩte atĩ ndongoria na njĩra ĩno koguo niĩ ũrĩa gatuĩka running mate yakwa ona kana agakorwo mũndũ wa kanitha tondũ ona no nyende mũno mũndũ wĩna ngai thĩinĩ wake rĩu niĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ tini nyika ngachagũra ũcio gakorwo arĩ debate nawe gakorwo ĩ Kiambu ya kuga no gũkorwo running mate wakwa tondũ niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo niĩ ndiĩtigagĩra ona mũndũ wĩna hakiri nyingĩ kũngĩra tũkĩruta wĩra nake ngenaga mũno ndehete njũhĩga ĩkaruta wĩra ngete atĩ nĩ ndĩrarehete njũhĩga ĩrĩkũ ĩrute wĩra ũcio na koguo rĩ niĩ ngwenda kwĩra andũ mũndũ no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ niĩ ngiumĩte mwena ũyũ wa Kiambu ya mwena ũyũ wa kabete no twende mũndũ kuma mwena ũyũ Kiambu ĩno ĩngĩ no Kiambu ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Kiambu rĩu ĩno ya mwena ũyũ wa Thĩka kana Juja kana Gatundu rĩu ĩno Kiambu ĩno rĩu koguo rĩ niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ kaona kinya gĩthũngũri rĩu ũguo no njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ ngama involve na nĩ magatuĩka involve nĩo magacagũra no gũtuĩka running mate wakwa ongorwo kinya niĩ nĩ arĩa magatuĩka executive cabinet yakwa ucio nĩ ũhoro gacagũrwo nĩ andũ ti gacagũra thengio mheshimiwa gwenda ũkindĩre SMS ya mũndũ watũma SMS arauga atĩrĩrĩ mheshimiwa auga nĩ noru rĩ ndanauga ethĩnjwo nĩguo waiga atĩ mheshimiwa auga nĩ noru ndanauga ethĩnjwo nĩguo waiga ndereti ĩno yothe twarĩrĩria Nairobi na kugwo othe rĩ atĩ waiga nĩ noru ndũnauga ethĩnjwo na ũcio nĩ woni wake no ucio nĩ woni wake ndũĩ nake akwĩra mũndũ wothe endie title ndina woni wake ucio rĩu nĩ woni wake no niĩ rĩu woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ andũ maririkane Nairobi nĩ ya bata mũno harĩ mũkenya wothe andũ arĩa me Mũrang'o na othe ici rĩ mareciria ũhoro wa Nairobi nĩ ũndũ wa indo ciao gũkũ kũrĩ indo nyingĩ mũno itunyanĩtwo mburoti iria ciothe itunya ithira ris itunya naguo
ni monete kinya huka makiuragwo guku angi kuma ni Kiambu na ni Murang'a na kinya andu Nyeri andu mamenye hindi ria turariririo horo hena debate ino ya Nairobi mamenye ni debate ya mundu wa Mount Kenya wothe tondu mundu wothe ni concerned kana gitigike kia Nairobi ni gikuyo ni mundu wa Jubilee riu koguo ri niyo no ngwire kama uatiriri andu manyite debate ino na mambekenere muno tondu tigutire kia magi mundu agoka neke kiumia mwaka ucio roka tha ici ri andu mecirie tukahotana kura ciumite ku mundu acieke mathabu acigire metha-ini iguoge nuona mathabu maya maya ni makahotana tondu kura ikaikio na icoke itarwo gutire ndi gugacindanwo na kimururumo no kura no makaigata igatarwo na niĩ ngakĩra andu atiriri ndire na uru concern yakwa tu no atiriri ta Mukenya uri ta mwananchi ungi wa Mount Kenya uri ungienda Nairobi ikono nake na Jubilee na andu matikone tare kuingirira nie siasa cia Nairobi no mamenyage atiriri niĩ ndi Kiambu ri kungikona gavana wa Jubilee Nairobi ngatura ngenaga thank you mheshimiwa ndakera muno thank you na uma na mwaki no tukirekereria ni wahorera thank you muno no wakiwa ndukire na uru nduri na bara na mundu kwaria ni kwendana kwaria ti gutua cira thank you muno baba yao ndakena ucio ni mubunge wa itura ria Kabete mheshimiwa Fedinard Waititu tukuroraga maundu matiganite megie Kiambu ona megie Nairobi ithaa riri ria thaa igiri Njoroge wa Githinji mekorwo na macira wa gicohi uyu ni mutaaramu wa maundu megie urimi na ari MD kana managing director wa kambuni ya Kenya Dairy Board mekorwo makirora uhoro wigie urimi mwega no mbere yo ni tukorwo na band ya Gakunga magitwinira nyimbo ciganona ndithiete ni ndio guku na tafarire no ni tukumicokera thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini njitagwo Kamau Kang'ethe na rangi no uria wa mbeca